ndonire kĩona kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno gĩtangĩrĩka nĩ mũndũ kĩa andũ na nduka ciothe ona mĩario yothe marũgamĩte mbere-inĩ ya gĩtĩ gĩa ũthamaki na mbere ya gatũrũme mehumbĩte nguo njerũ ndaya na mena makĩndũ moko na nĩngũmwĩra mũthuri ũyũ nĩwe ũĩ nake akĩnjĩra atĩrĩ acio nĩo arĩa maumĩte mĩnyararo-inĩ ĩrĩa mĩnene na nĩmathambirie nguo ciao magĩciarĩria na thakame ya gatũrũme nĩkĩo rĩu maikaraga mbere ya gĩtĩ kĩa ũthamaki kĩa Ngai na nĩngũmũtungatagĩra mũthenya na ũtukũ thĩinĩ wa hekarũ yake nake ũcio ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki egũtũũra arĩte hema yake igũrũ rĩao nao matirĩ hingo magacoka kũguũra kana macoke kũnyota ona rĩu rĩo rĩtirĩ hingo rĩkanacina kana ũrugarĩ mũnene ona irigũ rĩkũu nĩgũkorwo gatũrũme karĩa gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki gatagatĩ gegũtũũra arĩ mũrĩithi wao amatongoragia amakinyanĩria ithima-inĩ cia maĩ arĩa ma muoyo Ngai nĩ ekũmũgiria maithori mothe mathire mwega ma rwĩmbo rwa injili. Yesu alisema, Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wananifuata, nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kupokonya katika mkono wa Baba yangu. Mimi na Baba tu mmoja. Injili ya Bwana. Sifa kwako Kristo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mahujaji wa matumaini pamoja katika sala ni ũndũ wa karanja wa ndagi. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mwathani agocwo. Ingĩmuonia andũ arĩa mokĩte thĩinĩ wa kanitha ũyũ matarĩ a kanitha wa Catholic nĩ aingĩ mũno, tondũ nĩ arata aitũ. Ĩno nĩ parish ĩkoragwo ĩgĩtungatĩra andũ othe na ĩkanyitanĩra na Kristiano marĩ othe, nĩ tondũ tũtungatagĩra Ngai ũmwe.
na nikio mokite meta arata aito nigetha tukorwo twi hamwe nao. Ngai ni aratwariria na mugambo wake agatwira ithui ni ithui tugondu twake kwiriithiria. Murega tugondu twa Mwathani. Onawe gavana uri kagondu kau, onawe Justin uri kagondu kau, onawe mami uri kagondu kau. Ta imagine father akira mamu wao guo. Tukubi Yesu Kristo. Tukwaria maundu mana muthenya wa umuthi tucoke turikie o uria twaragia. Undu wa mbere thiini wa kanitha witu wa parish ya Kaba ni tukoragwo tuhete athuri gitio gikoragwo gikia muthemba wa mwanya. Ni tondu ni twacuthiriirie tukiona athuri mangikorwo mari arore wega, athuri mangitungatirwo wega, athuri mangionio kuhoya wega, athuri mangionio gukorwo mari athuri thiini wa kanitha, atumia othe na ciana ni magitirwo. Ndokoro uguo thiini wa parish ino uguo niguo ndoigire. Ngiuga athuri tugacemanagia tukaria na tukanyua. Ndeto ni mukinyire atongoria itu tondu mukoretwo muri athamaki aitu. Kanyamu karia muneanaga thiini wa athuri atha ni karehagwo na nitukariaga na tukanyua twita athuri. Na twaria nituinukagiria atumia itu mutirehagirwo ati asa. Inyui ni murehagirwo tu acio maroiga guo ni njui ni singles. Tondu aria hiku ni mekaga atia ni marehagirwo tukarianira na athuri tugacoka tukaria maundu ma athuri. Na tweka uguo ni tuhoyagira itura ritu, ni tuhoyagira bururi witu, ona ni tumuhoyagira. Nikio ndina gikeno na ndugamite mbere yanyu haha nie ni njui ni tumuhoyagira. Na ndiramenyaga inyu othe ni muguka mukorwo mwe hamwe na ithui. Ni parish twendete thayo na twendete athuri aitu na atumia aitu. Tondu tugaga athuri marorwo wega, atumia ni marikoragwo magikinyirwo ni wega ucio, na ciana citu igakinyirwo ni wega uguo. Tugondu twa Mwathani tukaria nyeki nduru, tukanyua mai ngurumo-ini cia uhonokio, makagia na wega wa Ngai. Iyo niyo point ya keri muthenya wa umuthi. Twerwo ni John ucio wandikire kuguuririo aroiga muthuri uyu we niwe uwi ni tondu wa maundu maria onire. Ithui ni tuwi Ngai witu arikitie gutuhe muoyo na agatukinyiria muthenya wa umuthi ni egutwika maundu manene. Tondu aroiga atiriri muthuri uyu we niwe uwi. John andikire island ya Patmos, na John ucio tuthomaga niwe twandikire John iria tuthomaga thiini wa gospel. Acoka agatwandikira John wa mbere na wa keri na wa gatatu, akihutia rwendo na witikia na mwihoko thiini wa Ngai. Agacoka akona iguru rieru riri hingure na gaturume ka Ngai arigiceirio ni araika na mamuinagira tondu ari muthuri muhotani. Ithui ni tutwo muthenya wa umuthi gutuika a Kristiano ahotani, gutuika atumia ahotani, gutuika athuri ahotani, gutuika ciana ahotani. Ithuothe uhotani ni witu. Iyo niyo point ya keri. Point ya gatatu muthenya wa umuthi a Kristiano dema tureithi tugondu twa Mwathani makiriithio magirirwo ni gukorwo mari ng'ondu, na hindi ria mararithio magirirwo ni kurithio ni murithio ria mwega. Ibuku riu riandikitwo ni John Paul II ni saint wa happy memories thiini wa kanitha. Aciaritwo Carol Joseph Voitiva 1992
akihe kanitha kiheo amitire pastores double fobies. Pastores double fobies yoigire ni ndamuhe arithi yandikirwo ni undu wa ithuĩ na inyuĩ aria tuthia thiini wa seminaries tugathomithio kurĩithia na aria marĩithagio ni andu moimite seminaries magatuĩka athĩnjĩri Ngai. Yetirwo pastores double fobies. Yaheanirwo 1992 ni Joseph Caro Voitiva Baba Mutheru John Paul II. Rĩu he is now a saint. Ũguo no tuge thĩinĩ wa kanitha history yake ndĩkariganĩra. Aigire ũhoro wa arĩithi arĩa ega. Agĩcoka akĩaria ũhoro wa ng'ondu ciretĩkĩra kũrĩithio nĩ mũrĩithi ũrĩa mwega. Agĩcoka akiuga nĩ ngũmũhe arĩithi moimanĩte na ngoro yakwa. Ĩkĩrutwo thĩinĩ wa excerpt ya Jeremiah 3:15. Ũngĩthoma Jeremiah kuhindira muna tukimurithia wega tithwe ni Kristo. Hindira muna tukamutwarithia wega tithwe ni Yesu Kristo. Arĩithio ni arĩithi arĩa ega, Kristo niwe mũrĩithi ũrĩa mwega. Jeremiah 3:15. Hiyo ni point ya gatatu. Point ya kana muthenya wa ũmũthĩ nini nyendete aguri mũno na andũ nĩ makoragwo moĩkaine gũkũ Kamba. Koguo ona ihĩtĩrio nĩ menyaga ti mũthuri ũngĩhĩtĩria wa mbere. Nĩ nyendete aguri mũno na nĩ ndĩmeraga ngamera aguri mũkageragia mũno mwĩ gũkũ Kamba mũtikanakorwo wĩ mũthuri no ũhĩtĩrie wĩna mbere. Tondũ ndacũthĩrĩria maũndũ ma mũthuri niĩ ndĩbatĩrĩre hagũkaga. Mũthuri ũcio maũndũ marĩa ekaga, wa mbere mũthuri ũcio ona no akorwo na mũtumia wake no thoko ya gũkũ Kamba okĩte gũkũ thoko mũthuri ũcio acemanie na mũtumia wĩna kana ke mũgongo tamakama amũgũrĩre gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na mwĩrĩ wĩinũke thayũ athuri mega tamakathuri mega mũno. Athuri nĩ marenda mũno. Mũngĩcũthĩrĩria maũndũ marĩa athuri mekaga, athuri nĩ marenda mũno. Na ndĩmwĩraga inyuĩ atumia mũngĩkorwo mũkĩhoyagĩra athuri tondũ athuri nĩ menda mũno. Mũthuri nĩ egũka gũkũ Kambi acemanie na mũtumia. Acemania na mũtumia amwĩrĩre niĩ na magũkĩte gũkũ thoko tondũ nĩ kũroira na ndirĩ na mbegũ ya kũhanda. Mũthuri ũcio amwĩre mbegũ ĩno tondũ mbegũ ndiumaga Ngai. Tuko muri arutaga mawĩra marĩ mothe thĩinĩ wa kanitha
na thĩinĩ wa mũtũrĩre tondũ ndendaga kuona maithori ma mũtumia. Ona mũtumia akĩrĩra no tha aringagwo mũcio ageka ũrĩa mũthuri agĩrĩire. Na gũkũria athuri nĩ mũhoyagĩra Ngai mũno tondũ na imatongoria itumũ rĩa athuri. Ndĩmũhoyagĩra Ngai mũno tondũ men are very special. Ũguo ti kuuga atĩ atumia mũtirĩ special. Ririkanai mami witũ harĩa na nĩ ajiarire. Oh, she is very special. No ũmenye biũ baba atangĩokire mũciĩ na kĩndũ niĩ ndingĩarerirwo ngũre nduĩke batĩrĩ thĩinĩ wa kanitha. Ĩ tiguo baba atangĩathire kwa mami amaurute kwao nĩ mũngĩaciarirwo batĩrĩ. Nĩ wakĩona baba nĩ mũnene. Mũgakĩmenyaga athuri nĩ andũ a bata. Kũu kiumia gĩkĩ ona gũtuĩka tũramũkũngũĩra inyuĩ tũkoiga Happy Mother's Day mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa point ĩno ya kana, mũririkanage athuri mekaga maũndũ maingĩ nĩ kũringwo nĩ tha. Maringagwo nĩ tha tondũ matiendaga kuona atumia magĩthĩnĩka. Na kaũndũ kau kangĩ gatũmaga tũmũteithie ithuĩ tũrĩ athuri nĩ tondũ na matitherũ nĩ mũkoragwo mũrĩ aingĩ. Ta rĩu-rĩ nĩ mũĩ kanitha ya Catholic yugĩte mũthuri ũmwe akahikia mũtumia kĩ ũmwe. Na matitherũ athuri aya mangĩtuĩka tu marĩroraga mĩciĩ yao atumia aingĩ matikũrĩo nĩ thĩna. Ĩ matikũrĩo nĩ thĩna. Koguo inyuĩ atumia mũgakĩmenyaga atĩ athuri hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ twamakaĩra nĩ maiguaga tha na magatũteithia. Athuri ndĩraria ũhoro wa athuri aya twĩnao haha, athuri arĩa matuĩkaga fathers, athuri arĩa matuĩkaga bishops, athuri arĩa matuĩkaga our brothers thĩinĩ wa ũtũũro witũ. Othe metagwo nĩ Kristo gũtuĩka keepers cia wĩtĩkia na kũroraga andũ marĩ othe nĩgetha matikae kũrĩo nĩ thĩna. Nĩkĩo muonaga ngĩtungata athuri ngĩgeria kũmacokia na mũciĩ. Na mũngĩcũthĩrĩria parish itũ tũnyitanĩte tũrĩ ithuothe athuri rĩu mena rugarĩ wa kũhota kũmũtungata. Na twarĩkanĩire Akristiano ngĩmwĩra niĩ ndirĩ hĩndĩ ndĩrĩa ndera athuri mokage makamũruma. Niĩ ndirĩ ndera athuri magage kũrora mĩciĩ yao. Na niĩ ndirĩ ndera athuri magage gũkorwo marĩ atugi thĩinĩ wa mĩciĩ yao. Koguo thondekaga mũciĩ na philosophy ya mũthuri. Koguo no nyende mũmenyage among other philosophies that we subscribe to, I subscribe to the philosophy of checking on men, on checking on the boy child, on checking of the identity of the human person in men. Nĩgetha mũndũrũme arũgame agĩtugĩ ayonge othe magatuĩka nĩ mararorwo wega. Tũkumie Yesu Kristo. Na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru. Rũgamai tũmbũre wĩtĩkia. Watho wa maũndũ ma gwĩtĩkia
Ndugu wapendwa, muombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize sala zetu kwa ujumbe wake Bwana wetu Yesu Kristo. Tumuombe Papa Leo wa 14, maaskofu wetu wote wa kanisa, makardinali na mapadri wote, mashemasi na walimu wa dini, ili katika hafla ya kuongoza watu wa Mungu wawe wachungaji wema. Ewe Bwana, tunakuomba utusikie. Tuhore makanitha maitu. Gaitu kabla kutugushikira gathe tokorohoya makanitha maitu. Nota gutujiri injiri njega. Mwathani utuigwe. Mwathani ntwaguthaitha utuigwe. Reke tuhore bũrũri witũ na matongoria gũtũigua. Mwathani utuigwe. Mwathani ntwaguthaitha utuigwe. Reke tuhoere abatĩrĩ makorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ na tũhunjagĩrie injiri wega. Mwathani ntwaguthaitha utuigwe. Mwathani ntwaguthaitha utuigwe. Reke tuhoere aciari aitũ othe mahote gũkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Mwathani utuigwe. Reke tuhoere arimũ mahote gũkorwo na ũgima wa mwĩrĩ matũthomithie wega. Mwathani utuigwe. Mwathani ntwaguthaitha utuigwe. O rĩngĩ Mwathani twoka mbere yaku rũcinĩ rũrũ mwega Mwathani, tũgĩgũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo Mwathani. Tũhoere ciana citũ Mwathani ihote kũgĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ, mathĩkĩre aciari na arimũ wao. Mwathani utuigwe. Mwathani ntwaguthaitha utuigwe. Wakristo wapendwa, tutajumuisha sala zetu sasa na sala kwa Bikira Maria, mama wa kanisa na mama wa Mungu na mchungaji pia mhadhiri wa parokia yetu, tukiashiria salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako mbarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Tumukumie Yesu Kristo agendia mwihoko twarikia gicunjĩ kĩa mbere kĩa igongona ritũ rĩa mitha. Twenda kũingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩa igongona rĩrĩ kĩrĩa twambagĩrĩria na igongona mũhothi kana na sadaka ĩrĩa tũgũtongorio nĩ ushers aitũ arĩa mena tũreflector twa Kamba Parish. Koguo tũgũthiĩ na benches, nĩ tũkwĩrwo tũkĩre harĩa tũgũkĩrĩra, koguo tũthiĩ na mũtaratara mwega tikae gũkĩra tũtonereirio tũkĩre. Toke njuge ĩno nĩ sadaka ya kanitha no ti itega. Koguo no tũrĩkorwo na itega thutha wa mitha, twĩharĩrie wega tũcoka tũkorwo na itega thutha wa mitha. Harĩa nja arĩa me nja kwĩna ithandũkũ rĩ hau thutha, na koguo tũkũingĩra thĩiniĩ tũgũkorwo o hau nja nĩho tũgũkorwo na ithandũkũ rĩmwe. Kwaya tongoria na rwĩmbo. Power!